Mama kiwinya kwa eri bye bye. When we dance a feo jingana dia tamiaka. Oke hakafiro ke jaketa shiamaiga mami. Mama kiwinya ke jera jere. Mama kiwinya ke jera jere. Miaka ya tunea rega toikarani. Miaka ya tunea rega toikarani enawe. Bango aku do kita kolia vera. Oh ede dare kia kera diria pomfo. Kejera gota idea goikana gatu kaine mami. No que energia. Goma ke go aku. No que energia. Goma ke go aku. Ego gota idagia. Goias toko. Ego gota idagia. Goias toko waine. Wahenere irie tanto con amosere. No que me llaga te vale moca vacío. Si manaro goro ne yo esi koiga te asami. Bien amagoro, odo no vito. Bien amagoro, dia bae puti. Que ora ganogo, hoy na maiga. Que ora ganogo, hoy na maiga kiwinya. Ne wake nyoni die formula ya mapenzi. Tenda na mudaka jera ine diga kuwe. Sukuru ya kwa tende no mago tiore mami. Penzi na penzi, stima elava. Penzi na penzi, stima elava. Skistini kalikos, mekuan madam. Skistini kalikos, mekuan madam kiwinya. Miaka yaku nama koaria mawe ore maito. Ona gotueka ne wangai riotoka. Siana siaku simage tumoshi koiga te asami. Diena magoro, die bae futi. Diena magoro, die bae futi. Geora ganogo, oi na maiga. Geora ganogo, oi na maiga kiwinya. Dia doge saria makanika. Gara jisi aku kano ke iga siote. Kada kaire tu, kari kare aku. Wene moduri, kari kare aku. Jade kaire tu, kari kare aku ahitia. Are sina siai wanjina na siai. Vonge jereta ne wale na moduri. Ore kuwa ya hago ke kirario wale ara. Goda wago popora ndoka kwa higa. Ore kuwa ya hago ke kirario wale ara. Goda wago popora ndoka kwa higa suzi. Kana tuana neire noe naikuru. Stafuro jida sine tuna timona. Kejera weta gosusani nasiahi. Wanyune naroko akue naregetia. Kejera weta gosusani nasiahi. Wanyune naroko akue naregetia suzi. Timona de te kiri goe mo madai. Dosura yaku ana museli seli. Kenjetana buena na kede herena. Kediri kania sio desia nia tida aku. Kenjetana buena na kede herena.
Kedirikan dia siotes ya dia tidak fususi. Kesini dia timon dan oido namoria. Tuana karo ekendo akeno dia. Kita nemo kuado ire kekira gigo. Duri guare moisia ke oja ramo kuaja. Kita nemo kuado ire kekira gigo. Duri guare moisia ke oja ramo kuaja susi. Jugo no kaone come na koma koma. Yo are teo mueri ne wa moga. Kwa mora di miaga kwa mora gorire. No ne bisaya na se are gadetine. Kwa mora di miaga kwa mora gorire. No ne bisaya na se are gadetine moku. Sani na siai moire tua naroko. Wate watiga tamu kuro kiedoko. Orea vero la que rota le muere oreja. Asira vero mate adio le gatuo. Orea vero la que rota le muere oreja. Asira vero mate adio le gatuo susi. Yo ere doge me nyona nyina ne doge. Agoi maya eja de kere munerigo. Durio le ware wa karo utio ado. Yo ere tore a Jesu iria parisai. Durio le ware wa karo utio ado. Yo ere tore a Jesu iria parisai susi. Nago tu kage ku ke tirana ke dio. Ya no te dia doga corone coita. Corone ke ku kya gai koma dayo. Ani ja te re tu ro re au bani. Corone ke ku kya gai koma dayo. Ani ja te re tu ro re au bani suri. Godai ne kama oa. Wena nyoni sialiera ine. Nếu có nó để ra về cả nế ra. Sẽ đi cả na mùi đòa hoa qua. Mô godai ne kama oa. Wena nyoni sialiera ine. Nếu có nó để ra về cả nế ra. Koa Pane do kamur ata Dai ma de sia kuraya Mai do di ma de awana de la Murata di ma so ke kyoko Murata wa kwa hiyo kia ke di Beke aku ne da juera. Mai dori ona ke gire ko. Murata ni masoke kyoko. Murata wa kwa yokia geiti. Beke aku ne da juera. Mai dori ona ke gire ko. Murata ni masoke kyoko. Aku tadi di kana, udah nenek ya judeida, kenapa aju dogi toine, waira kisi meroko ena, aku
taririkana Kurerea nene ya jureire Wenawe anyurogitoine Waire kisimerokoena Doka murata Idoi mate sia kuraya Aitori maria wanarera Murata ni masoke kyogo Idoka ni doka murata Idoi mate sia kuraya Aitori maria wanarera Murata ni masoke kyogo Kumamode Watwane darega Rianoke Delia turinawe Onakorwa Iwandira sianyu Nidarega Nadi kwenda sioria Ojera goyo Nikazindi yako Neviocio Neatuaro rumate Todo oira Baruto igotine Maradesa Nakagani utowaku Nemie watu ire Kerimo kia wendo Nando ayanyu Makinyete omiru Todo oria Kosema tia nage Yo atata, no yo ni wa mama. Nidarega, ko anda mokoro. Nidarega, nada tua tikirumi. Dia noge, dia tore nawe. Nidarega, nadi kwendo asioria. Matako hera no keriga lege Lukai gere rogo koni moduge Onagara Tadire temuju Uge die mokada Ugia mokanoke Tonyoni eto ike toako dere oro Etoro moanju ire motito ade Mare duda Ere butio eto Na mwari agatoa Dere pawana Madie kona siari Matoarele Digo koya moaka Atoke gora Katena sukari Muratoke pena Gose chiaruti Asanteni sana. Tudinapenda kushare na kutagifia. Mwenezo kijo kajara. Na jeni kanugu. Mokwenda afya leo. Tudinapenda mwenezo fauro. Para mone taifuku. Mitone mobi. Pege tu doi demoni. Nidye korira nango. Kotira no korai tangiri. Hane onereke. Todo mai kare katene. Nidye kapatene. Oi oi mobi. Dewani ne. Wadoke baka wake menera. Nikiwa fashani.
Nemisaga muno rĩrĩa warugaga ta maitũ, tondũ rĩu akĩmenyirio gĩkĩro baba. Wewe karagathima Joy Kamothi thina ndakuona wewe thĩinĩ mũno. Shirokana ikuru thengia mũno. Cyrus Kishman asante sana. Grace Kare asante sana, umefanya kazi smart sana. Kuoneka Evelyn Enoch na wewe thĩinĩ mũno. Ũrauga nĩ wokia ũkĩtie biũ, karibu sana. Ndirenda riganĩrwo rĩrĩa ndakoragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maihũrĩte thoni, na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future, no rĩu ndũmenyaga rũkĩara kana rũkĩgacĩka. Woi woi Bobby nĩ worire wathũkia thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion. Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, tondũ rĩu akĩmenyirio gĩkĩro baba witũ. Tata akĩitheria mwanake ũcio nĩ Grace Kare nĩ ndamũgeithia. Nĩ waigua tata takĩitheria kamwana kau rĩngĩ. Ala nĩ gĩakũ mwanake Simon nĩ ndakuona wewe thĩinĩ mũno. Waingĩra ũgatangia ndosa twendi ũguo tũgathiĩ tũtwaranĩte wega ta wega. Karogazima ukauga kaboi kako sawa kabisa. Asante sana Buthia waupa magatha barĩ ya meciria kuma rware nĩtumikinya nyandarũa nĩrĩgakona rĩngĩ ngũrĩra gĩtokĩ-inago rĩa mamenyeretie, no nĩnjũĩ no njage gũkuona nĩ waturũkirie. Woi woi Bobby nĩ worire gũthũkia thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion. Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, tondũ rĩu akĩmenyirio gĩkĩro baba witũ. Nĩ wageithio Ngageithĩka kĩambia Nipende ũgĩte kuoneka Simon arauga umemtupa sana, umemwasilia mwĩra nĩ kũranyitana mũno. Nĩ gĩakũ Nyona ngwendaga kũmwĩra nĩ kũranyitana mũno thutha ũyũ. Rĩu tata ndũkũngeithia. Geithĩka mũno mũndũ wĩtwo Elizabeth Mwangi kana Eliza Queen. Kuoneka Evelyn asante wa ng'ombe wa Kakamega. Joy Kamothi Grace Kare akĩrĩ biũ. ndirenda riganĩrwo ndakoragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maihũrĩte thoni, na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future, no rĩu ndũmenyaga rũkĩara kana rũkĩhacĩka. Woi woi Bobby nĩ worire gĩthũkia thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion. Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, tondũ rĩu akĩmenyirio gĩkĩro baba Na mũndũ witũ. ũgwĩtwo Joy Kamothi mena Rebecca Nduati ndimonaga wega. Joy Kamothi geithĩka mũno kuoneka Simon asante sana. Nĩ ndona ndathiĩ na mbere gũtagia andũ mũrute wĩra mũthaka biũ. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Tũtũmũ nĩkwagĩtekera gĩtutha orĩire kũ gĩtutha orĩ ũrekenda gũcina wani. Ũcio ndiĩ kũrĩa arĩ thutha ũyũ nĩendete mũno. Magatha barĩ ya meciria ya kuma rware nĩtumikinya nyandarũa nĩrĩgakona rĩngĩ ngũrĩra gĩtokĩ-inago rĩa wamenyeretie, no nĩnjũĩ no njage gũkuona nĩ waturũkirie. Woi woi Bobby nĩ worire gĩthũkia thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion. Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, tondũ rĩu akĩmenyirio gĩkĩro baba witũ. Rĩu niĩ woi Bobby nĩ worire gĩthũkia thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion. Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, tondũ rĩu akĩmenyirio gĩkĩro baba witũ. Joy Kamothi thiĩ ũkoria andũ aku mekũ ũmatigire rumu othe. Kahuria smile hanini nĩ mũndũ ũgĩte kuoneka Simon. Ndiĩ nĩkĩenda kuona ũgĩsmailũ. Oyoma Mary says asante sana, nimekuona uko ndani kuoneka Evelyn asante sana. Elizabeth thank you mũno mamake Jaden pia wewe uko ndani. Karogazima kauga wa ng'ombe wa Kakamega majuana. We nĩ ũrora thutha ũyũ Karo na nĩ wĩrirwo nĩ kwendetwo handũ nguonete nĩ ũrora. Elizabeth waitegire kwa ulikanie jeshi. Sawa sawa. Adhanda dhana kwa kunikumbusha. Barikiwa.
Dikiteta wanyuri tonanira nawe madare Andoka moka okenderia mujaruo thamaki Kore okejira tena mane wanira Dikiteta wanyuri Nenyo aikia jago kiuraga dikiteta wanyuri Lele tiria ria mbele Kwende kiora jikiria jana kenda sio tuko Dikiteta wanyuri Watiria ngaka wakusira wanyarira gearome Oyo ena mondo tata Omoto wareko Nemorara mani, nemorara Karibu mupoteji ya jirasa Yuma wena ine wanyuri na tokia dana Kejera kedi dosia kwa siya nyoba teto ikaranie Nakore ere besa siriate ya korone kwendete Dikiteta wanyuri Neni waikia jago kiuraga dikiteta wanyuri Lele tiria lia bere Wende kiora jikiria jata kenda sio tuko Dikiteta wanyuri Watiria thaka wakusira wanyarira gearome Dikiteta wanyuri Watiria thaka wakusira wanyarira gearome Mondo wetu joy kambo didi watu rotaka waku onyarira gearome vio we Mwena mondo wetu karogati Wewe na kuoneka eva ni chono kai mono Kuoneka saimo we Neki orera shiroka na ikuruma Eka yogo dhoka dhudhoyo atia Nare mora jera tenyu Tiana ni aroka Na wajerire ni akuire kae ni kiara riopire Osia ni wewa bere mokuri kuigwa ni murioku Dikiteta wanyuri Ni waikia jago kiuraga dasio tuko Dikiteta wanyuri Watiria thaka wakusira wanyarira gearome Lele tiria ria mbere Wende kiora jikiria jatha kenda sio tuko Joy kambo didi ndakure ndukanandare we Ndukanandare ona hanini Niyo gote ari yoke mani Korenda kumbata Dume hau Paisa wito atana kwane jeraga murio kenguire Nyoko ya moikene erironde agamote ngori Nekorea korea na koreithia gikuyu nerigia Dikiteta wanyuri Neni waikia jago kiuraga dikiteta wanyuri Lele tiria ria mbere Kwende kiora jikiria jatha kenda sio tuko Dikiteta wanyuri Watiria thaka wakusira wanyarira gearome Joy kambo didi thegio muno Caroline asante sana Mungai wa matunda thegio na kuona mitambo rauga wewe ndio muno kuma mwana wazima man Asante sana kuoneka eva nimekuona uko ndani sana Joy kambo didi nekekia hesana Gaigaria kara wa madipo muno ni muno Elizabeth Mwangi kara wa madipo mwana wangu ngugaitheka muno Dictator Cyrus Kishman ne dictator ya fi ona ni ndete kira horosho muno tokaro wazima Inua Yana ya pure dhata niretere are anu Na maruru mena kwane kona masitha dani Kaore ndandware muri mumoru uria wa mene vite Dikiteta wanyuri Neni waikia jago kiuraga dikiteta wanyuri Lele tiria ria mbere Kwende kiora jikiria jatha kenda sio tuko Dikiteta wanyuri Watiria thaka wakusira wanyarira gearome Wapinduru wewe ya modo wetu Paulo wa modo wetu Oretwo Paulo kahuria Au mani tuamenya moja ruo tani gutamuka ni meguthii uguo mahane ta mekuritua Aretwo Paulo modo wetu Paulo kahuria Modo tu Paulo kahuria kwanyu niku No muranga Muranga no modo wetu ari aumite Oku Joy kambo nini Oyo ore akire wako wanyu biu Tata gaka one please kahuragire kita Ona nega kwanyu kujia Eke kwa jata mbende kainire Oyo ndo muinagira gacunga Gaka ni gake Oyo wayanga yetagwo Joy kambo thidi Na karumbo gaka ni gake Ocio muima yo dedication yake Wewe Joy kambo thidi yo dedication yaku Unaweza kuoneka ivalithegio muno Cindy Gatanga asante Minangenera Wewe Ria noe ne matire maireria
đôi ta kê kinya namaguru Kanado nye dede ne wambui Joy Kamotivi ate ko inake inera utigo inera Joy Kamotivi ada special dedication okera Goinera papa mena maito ene kotiara na kotera vega ona gikoro pare de abara Nado ne para uangalia gusmairo hanini matira ate no ke ndo be serious yo ukageria gotheka hanini ukamonia magego ukamonia ne mahore yo kuona ndora fango ate ne bora ngako Goinera Joy Kamotivi ene konyonia gita de kevese Baba kiuga dikora gita na ke maito akiuga thie gathome nä må ranga kä rä a-inä ala harä au akä rä a-inä å hetåke harä a kamacaria å thiä å thiä te å guo ona ndå kå hetå ka aya nä na thutha kawä ra gwitå tå kinyire Joy ndä roigire nä kå thiä Mombatha ĩgathambä re maĩ-inĩ macumbĩ nyuma ndabu no ndĩe mũcakiki na njinũke ĩkĩaragia gĩthweri Okay, muda toshoka na ikuru thengio muno kuoneka Evelyn Sande kuoneka Saimo thank you sana shoma kwa my sister na my brother mothe bako matukanĩtie ũguo we kuoneka Evelyn ndũngĩgerie kuoneka Saimo muno Sally Queen mũmũteire ka ũmũthĩ ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Joy wahingĩire rĩrĩa itarĩ kĩndũ ũgwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba ũgetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka Joy Kamotivi nĩ gwĩtĩkĩra gwĩtwo mami na ngetwo baba wewe na ningĩrega kaĩ ngũigua atĩa gita yakwa yarĩrire na thayũ ta ũrĩa yarĩrire tũkĩũragwo nĩ mũthũngũ na watho wa wĩhũre rũthĩgĩtĩ ndigacoka rĩngĩ nderirwo ngũhũrwo na ndemengwo nacio nguo ciakwa ciakio mwaki na gĩtũmi nĩ ũndũ wa Joy ma Joy harĩa ũrĩ nĩ njũĩ ndũrahutĩka rĩu we Jei witũ kwĩrĩa ũngĩkanjaga nĩ ũkanjetha bara ya mũgithi ya Mombatha ĩtarĩ na gĩthioro weka yote wewe, hapana bakisha kitu hapo nje. Unasema show iko sawa kabisa. Asante sana. Neka nini kega mayao. Ati kameweza kabisa. Tia iko geta kamane wepo nene. Eni atia hii. ndũmwĩre nĩ ithe wa Aya naole. Ati rumara na wepo nini muno. Tatamani kawe tegera show iko mwa. Asante sana kwa neke evali. Waboi Davis na wa umarumo. Karibu sana. Benga ikikuja Yeni ũgwĩtwo na ndũngĩtwo Salome wahingĩire rĩrĩa itarĩ kĩndũ ũgwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba ũgetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka Joy Kamotivi ndarareka tuhihie gũkũ nĩ kũinĩrwo. Kuoneke Evelyn thank you muno, Eunice Mukere asante sana, Karo Gazima thank you sana, Mugai wa Matunda thank you, Joy Kamotivi kuoneke asante sana, Modo always so wa Boy Davis. Benga Okay. Na tũrathi tũrĩkĩrĩirie ũguo. kuku ha
kaire tu gakokona takarore na kosiode rora one ni kero tani etwaria kokana ni wingi ai ai utia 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 wega utia wiguole gotuma na tikorora mwendo wini maedia nego duka duko ni wendo Rĩrĩa wonaga kĩũka kwanyu koya cumbĩ na cukari tigũtũmwo ndendaga kone mwenda teaga kĩara-inĩ ndũhutia hutia wega hutia wĩigua ũrĩa gũtuma na tikorwara mwendo wa wini maedia nĩgũthuka thukwo nĩ wega Wamboi Davis thengio mũno mũndũ Grace Karia asante Joy Kamuthi thengio mũno Kang'ethe Junior nĩ woka karibu sana Shiro kana Ikuru asante sana mũndũ wetu Hydro wa Murang'a thengio mũno ukaga we nĩ ũguo thengio mũno Joy Kamuthi nĩ wete mũndũ wetu Brown Yakuza Kainga kira rĩngĩ nĩ ngwaria ngoro gĩthiĩ tanage no mĩtugo yaku cikũndĩrangenia na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire cikũ gaitũ kaĩ wendaga tena maica kanjĩinyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩku-inĩ ndakũrora nyonaga togũrũkaga cikũ gaitũ nyonaga togũrũkaga Sikiliza hiyo siandamane kabisa Nashoka tũhũthĩrwo mweru wa rũa kana mũkwenda atĩa kuonacio cikũ nĩ cia kũremire ndwĩkĩraga no ngacibũ ĩyohaga ndũmakaga kwĩheho kana kwĩriũa ndigagũko taiguaga heho ciero ndigagũko taiguaga heho ciero cikũ gaitũ kaĩ wendaga tena maica kanjĩinyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩku-inĩ ndakũrora nyonaga togũrũkaga cikũ gaitũ nyonaga togũrũkaga Taitĩra Joy Kamuthi thiĩ ũmwĩre wona atagũrũkaga mena mũndũ wetu akuoneka Every na ũtĩkũ nĩmegũtũtwara na Wamboi Davis kama angĩtũtwara Nĩndauga ũguo rwĩmbo rwa gathengere wacoka rũgetio cikũ njĩra kaĩ wendaga tena maica ndũgakũhe iria atĩ mbeca nĩ muoyo tondũ ĩni tuonana wĩtagia mbeca ngoria kaimwa ciaranĩirwo na Judasi ngoria kaimwa ciaranĩirwo na Judasi cikũ gaitũ kaĩ wendaga tena maica kanjĩinyo na gatoteaga mbaũ ona tondũ wĩtaga cirĩku-inĩ ndakũrora nyonaga togũrũkaga cikũ gaitũ nyonaga togũrũkaga mũrata andũ nĩo indo na andũ mationagio ndanugo waona na maubĩra nda ĩyũmbũ kagere buteja ĩyũmbũ kagere buteja ona ũngĩaka manyũmba magoroba ndũkanyara rĩo tarĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩa mĩaĩrĩ gũtirĩ ũrĩa mĩaĩrĩ Wamboi Davis kuoneka Every nĩgeithia mũno mũndũ wetu kuoneka Saimo na ndiramenya kĩnĩigua ngĩenda kũmũgeithia mũno mũthĩ waigua atĩ wĩna mbeca ndũkehũrĩre angĩ gĩthũri thĩno nĩ ya mũtiganĩro ũmũthĩ nĩ werũcio nĩ ũngĩ ũmũthĩ nĩ werũcio nĩ ũngĩ ona ũngĩaka manyũmba magoroba ndũkanya
rĩo karĩ mũthĩni nĩ mũigananĩtio gũtirĩ ũrĩa mĩaĩrĩ gũtirĩ ũrĩa mĩaĩrĩ niĩ nĩnogete gũgũthaitha ta mwana ngang'arama tangĩkũhe ciugo ciakwa mũndũ mũgima wagĩte ũgima wake mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo manamenye ũrĩerwo mũndũ ngiunĩrwo ritho rĩa wendo manamenye ũrĩerwo ũcio nĩ Kanjoima ĩkaigũigua wapi nduru yake yeye huyo mama Munana ndũkae kuona ta ngũrũkĩte ngĩrĩ na ngoma igĩrĩ Mathare ngĩrĩ mũrwaru igĩrĩ Kĩnyatta tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ magũkundie wendo tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ magũkundie wendo mũndũ wĩtwo Wakang'ara korwo kĩharĩria korwo kĩingĩra nĩ ndagĩka ciaku rĩu twatũrekere mũndũ wĩtwo Paũlũ Kahuria haha tũrũngie ndingiuma no ngĩkatea ona kang'ora gakĩgamba thĩ yothe na thima mwaki ciũka ikiugaga mbu tondũ ndingĩtiga mũndũ kwenda ũngĩma nĩ ta mũroge ndingĩtiga mũndũ kwenda ũngĩma nĩ ta mũroge tũkwendagia mũya mũrauga mĩthaka ndĩmũnengere thaa ici nĩmũrutĩra haha ũguo Wabiringi kana ugembu ona ndomoka menya no kuga atire bara kiugo no wendo nĩ mũndũ ũrĩkũ tamĩte wendo mauge gũteithũra nĩ mũndũ ũrĩkũ tamĩte wendo mauge gũteithũra Elizabeth Mwajide Joshua kana ikuru thego kuoneka Evelyn asante sana Jehia wa Makagari okagandonda maitũ mwarĩ wa mũirũ niĩ mami ndĩ mũmakua ndĩ mwendwa kũrũganja mami akaheta ngua kanuma irumi njũru iria nĩitangĩgweta kũnjĩtaga thata atĩa mũndũ ũrũme we mwendwa ngĩkũikia warĩ mwatũre matũngĩgũtwara Kĩnyatta mwendwa gĩtumo matũngĩandĩka mwa Wakang'ara yes Yeah. Hadi karekereirio guo hati kameshika jo inyuĩ rĩ nĩ inyuĩ mwĩkua njengiai mũno nĩ ndĩmwendete mũno sawa sawa ndenda ndũkũgeithania thaa ici tiguo nĩ ũkũgeithani mũkĩrĩkĩrĩria tondũ ũkĩrĩ o hau atĩ ndũkaroga thima ngũkũnyua mateke maingĩ maue by the way nawapenda sana na nimekuja na hiyo kitu mnasema mnataka nitawaachia tu hapa modo ate my heart is in AEPZ ndio ni kuoneka saimo ni aurora nipate kabati Murang'a kuja haki wewe ukibia huko unaitwa Steven Kenya ajui thegio muno moto kubwa sana Paris Mora hivi dena baadhi de sade hali black oh sawa sawa modo Paris Mora hivi karibu sana modo to kuoneka thegio Jehia wa manyamo maya ndakwenda wetheinie muno modo ogwetwo no ndrona gũkũ ndigĩte thutha Paris Mora hivi thegio ciroka na ikuru thegio muno Elizabeth Mwangi asante tata agĩtengera akona nywele sasa hamutaachana na nywele yangu nipumue haki ni nini shida na nyinyi shida iko wapi na nywele yangu nĩtũkwendete mũno thengio mũno tuhe namba tũgũre cai nĩngũmũrora aretwo mũmwethe thutha wa hema mũgũre cai Jehia wa Makagari thengio show nĩ njega biũ I do love your show thank you sana mũndũ tũkuoneka Evelyn Kajemo umekuja tata nĩndakũgeithia nĩngũgwetha ngeithĩria mũndũ wĩtwo mũtheka mũthea mũno mũndũ wĩtwo Wakang'ara Yes. nĩwoka Ndakinya. nĩwaingĩra Ndaingĩra gũkũ. karibu sana Asante sana. Anita Maina asante sana Karo gazi mathengio Anita geithania kwanyu nĩ ndiriganĩirwo nĩwe karibu sana
kuoneka Evelyn asante sana salidie kule omothi athire erumu haya mundu wetu akang'ara karibu mere ukira murangana ndwandehera makorofia maingĩ biũ makorofia megũkũ maingĩ na biũ mathwiti maingĩ biũ no ũraigire na makeki maingĩ biũ rĩu mũndũ wĩtwo kuoneka angĩigua ũguo rĩ no ũmuone hangĩtinio ũkĩte kũgĩra makorofia na ndikũmũhe ona kĩ ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tondũ mathaa mateng'erete mathi matũhũrĩte cenga atĩ nĩ kasuri kuoneka Saimoyo no nĩ wamuonekanĩra rĩngĩ no kuonekanĩra people natothiei kau kadem kakosete kabisa asante sana madam Elizabeth Mwangi wako na wasaije kwa TV Kenya mwaga mote nimekuwa mwana wa YouTube mwategera kwa bado nie mushanga mukere mwana acio biũ ate hekau Ahikia madaka, muturi we
Ipo. Okera bohitu tayari we. Ye baya ga. Ye bole nyumani ya ni. Rusinyoni ate na moige kura gwa kana giota. Koruma gwa bere ya ciana ne gwa kare acoke kwao. Rusinyona gio mathara kura gwa kana giota. Koruma gwa bere ya ciana ne gwa kare acoke kwao. Rusinyoni itire twane muthuriwe maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Rusinyoni itire twane muthuriwe maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Wewe. Odo owe twakuoneka witu. Ona nĩ waracia rĩu. Araciaki. Arateria gũkũ mĩtambo-inĩ. Rusinyonagio matharau kũhũragwo akararagio ta kũrumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke kwao. Rusinyonagio matharau kũhũragwo akararagio ta kũrumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke kwao. Rusinyũcio aitire tuone mũthuriwe maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Rusinyũcio aitire tuone mũthuriwe maraya. Amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Athuri mũtingiona toro. Anake mũtingiona toro mũthĩ. Wekuona wakang'ara haha ũguo rĩ. Kamũngĩ ũkoma. Atitazama urembo. Imekuweza. Wang'ombe wiko. Kanaimba poa. Nitamenda asante sana. Huyo ni makomoto sana. Ni mboga meraga ũguo makaigua makenete. Mbona kinya ni Asmairu. Cheza cheza cheza. Mũrata wakwa ũrĩ o harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhohora. Tondũ nĩngĩenda ndarĩ kiugo ngoro yaku ĩhorere. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ, o ngũkũ ya mbere. Ngambĩrĩria yaku na mĩhang'o ya gwĩthambia. Mũrata wakwa ũrĩ o harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhohora. Tondũ nĩngĩenda ndarĩ kiugo ngoro yaku ĩhorere. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ, o ngũkũ ya mbere. Ngambĩrĩria yaku na mĩhang'o ya gwĩthambia. Wewe. Nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnjume. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma. Njũkagĩra mbere ya ngũkũ na thĩ na ndũngĩnyuma. Ati gaka no gatũmenyetie ng'ombe ya mũthee. Wewe Torio. Nĩathiĩ arehe mbeca tũrĩe. Andũ ake ndio yake. Kuoneka ndio kumbania andũ we. Wako imeweza. Asante sana kuoneka Evelyn. Ungekuwa na mwingine mwenzake mbiaraine wega. Ĩyo ngoro nĩ theru biũ. Nĩ theru biũ. Mũno kwanza Citrus Maina, Elizabeth Mwangi, Cyrus Gitchman. Ala. Okay. Geithia Kandago. Nĩ mũndũ wĩtwa Citrus Maina. Nĩgĩthiĩ kuona indo ciothe tũtikaigania. Wagĩa ngari ũkenda ndege, wagĩa ndege ũkenda meri. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩgĩthiĩ kuona indo ciothe tũtikaigania. Wagĩa ngari ũkenda ndege, wagĩa ndege ũkenda meri. Nĩ atĩa ningĩka mĩhang'o ĩnyume. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma. Unaitwa Karagati Monake ndio. Ucio nĩ Mako sawa sana. Asante sana. Yoya wa manyambo maya. Ngaileka mũno. Yudes Bokere. Shiraka Naikuru. Atika smile nako. Ati mademu unaona smile. Eka yo ikalire ati ya mũthĩ. Nĩ kwega biũ. Nĩkĩigire.
magiri no kirira nethina no ararira indo ciathĩtwo tikaigania nĩatia nyingĩka nĩanga enyume tukagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma tukagĩra mbere ya ngũkũ na thĩna ndũngĩnyuma ĩmũtike mũgayane rĩu tondũ Shiro wanaigua uga nĩkũmũtwarĩra brother yake nake Eliza akauga ona akĩota ati tata cheza kama wewe tupelekee jogoo na huyu ulisikia wapi Eliza ito Yunes Mokere Igunduria niendekithie kuona indo ciathĩtwo tikaigania wagĩa ngari ũke na ndege wagĩa ndege ũke na meri wagĩa ngari ũke na ndege wagĩa ndege ũke na meri tũrie nĩatina nyingĩka mĩhang'o ĩnyume tukagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma tukagĩra mbere ya ngũkũ na thĩna ndũngĩnyuma ma Mũndũ wetwo Mwangi wa Gĩthabai thengiũ mũno. Mũndũ ũcio kuoneka asante sana. Wa ng'ombe wa Kakamega thank you sana. nawe mwendwa wa Ruce andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Ruce mendago makuone nawe mwendwa wa Ruce andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Ruce mendago makuone gũthakara Maya ũtamũndũ ũcio wa Kang'ara kadogo kana kadogo nĩ ndĩgwĩtaga kadogo. kadogo nĩrĩo rĩhũtui Ohikana Saimba thĩna ũthire. mĩrĩoke na ng'ombe nyingĩ Nake Eliza akauga atĩrĩrĩ mbũri na ng'ombe tũtware Mũrang'a ciothe ĩni. Nake wa ng'ombe wa Kakamega akauga njũkĩrire tene ma. magego na maitho make no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ wakĩo kĩngaga ta ime rĩa rũcinĩ magego na maitho make no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ wakĩo kĩngaga ta ime rĩa rũcinĩ Kuoneka Evan kamũgambo kwagĩra Saima witũ ahikania ũguo ma. Ũguo nĩguo ahikania. Na matikarigana mweri wetano tarĩki 8 ithuothe twĩkũrĩa mwena wa Subukia tũtware wa ng'ombe wa Kakamega kũu ũguo athiĩ akahoe kĩrathimo ĩni. Itwatigana nawe ũtiarĩ rũmena mwendo wahenirio nĩkĩ mama ũgĩthiĩ ũkĩndiga twatigana nawe ũtiarĩ rũmena mwendo wahenirio nĩkĩ mama ũgĩthiĩ ũkĩndiga Ang'ombe tũngĩte mũno no nginya tũke tũrĩe ngũkũ kũu gĩcagi-inĩ gĩakwa. Gĩthikimũke mahũrĩ we mapĩra maingĩ nĩ kũrĩ wa waru arata nao kwendia mboga thikimũke mahũrĩ we mawĩra maingĩ nĩ kũrĩ wa waru arata nao kwendia mboga Tata Monica salimika, nimesalimika sana. Rosi Juli, wai, wabidulu. Ndio gwethetwo mũno. Yetuza ako ndani sana, ameingia. Wamatari nĩ waitarĩ ndĩramuona gũkũ. Nĩwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu tarĩ inegene ombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya madoadoa iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno
wĩra ndũgecirie wĩke ũru acicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru acicoka mũciĩ Wewe hata ndũgecirie wĩkwa ũru. Rosi Njeri, karibu sana. Okay. Joy Kamũthithĩ. Nĩithĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamwona ndambĩrĩria kwa mũgithi ndakocio no hĩndĩ wa kũra thiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi ageni ahetwo ũhoro agathũki kĩongo na kona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru acicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru acicoka mũciĩ Eunice Mogere, asante sana kuoneka Saibo. Thank you Elizabeth Mwangi, thank you Rosi Njeri. Na kuona uko ndani wa ngombe wa Kakamega. Mũndũ ũgwĩtwo Sally Queen, mũndũ ũgwĩtwo no itarona no ndigĩte thutha Shiraka na Ikuru na Njĩria wa Makaga. Nake muona ithuothe mwĩ mĩtambo-inĩ. Mbere ka mwaona Citrus arĩa Maina. othe ũngĩkorwo rĩ mace tondũ nĩũhĩtĩirie nĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũgatiga ngoro ĩna maithori borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ thiĩ kuona ũre riboti mere nĩndĩrohĩtĩtie na nĩũkwanĩrĩrwo mũirĩtu mwega mũno na mũbandũ mũno na mwendi ageni hetwo ũhoro agathũkio kĩongo na kona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru acicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru acicoka mũciĩ Jamani, ina come to sahi. One more number. Allah. Okay, Eunice Mogere, thank you muno. Okay. arĩa othe ũngĩkorwo rĩ mace tondũ nĩũhĩtĩirie nĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũgatiga ngoro ĩna maithori borithi arĩa ĩrĩ hakuhĩ thiĩ kuona ũre riboti mere nĩndĩrohĩtĩtie na nĩũkwanĩrĩrwo mũirĩtu mwega mũno na mũbandũ mũno na mwendi ageni ahetwo ũhoro agathũkio kĩongo na kona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ Mũndũ ũgwĩtwo Angahũthũ wa Geithĩka, Sally Queen, asante kuoneka. Evan, asante. Yori wa Kĩmende ũgwĩtwo kĩmwana gĩkĩ wĩingĩre mbono yo, asante sana. Joy Kamũthithĩ, Rosi Njeri. Joy Kamũthithĩ nĩwona gĩtuga handũ. Sally Queen akauga ngoja ndigathenge ikuje sawa sawa. Ũthiĩ na mbere gwĩtia request biũ. Mimi huyu na niko sawa. Fendi Njeri, asante sana. Ndoa nĩngũkũria kĩũria nawe siti ũnjokerie tondũ ningĩenda kũhana nduture rĩa karimũ
asante sana na kuona wewe hili. Tueka motumia tutagawera wakoina nienda kweringereirie iwakang'ara ndiakũĩ we okire kũnjetha no akĩũĩ ndĩ mũini.
makinya okaina iria kae mathire kutondu hatire madiamba marita makinya okaina iria kae mathire kutondu hatire. Unismokera asante sana kwa kuangalia goko mai joe kama dhidi na kia kauga iko ojo kubu anismoka yoga twana bodo to Elizabeth Mwangi oguo waikiraga kirafu karigwo gwikara handũ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi ũmũthĩ ũkĩingĩra maroraga na kũngĩ tondũ nĩ mamenyire wĩrogi namba ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũkĩnyua keri ona ndiretĩkia atĩ ũcio ti mũcuba ũrĩa wehĩtaga atĩ ndũkĩnyua keri kaigua tia we tondũ makũrogwo na warĩ baconi madiamba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatire madiamba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatire. Elizabeth Mwangi ndio mbona kuoneka Simon asante kuoneka Evarist Dan kaniyefasha asante sana man boss wangu yaidani yangu ndo madiamba Maria Elizabeth Mwangi ete wana mama dira koma woye ruao Igakuru tafuta edifendi makuto emaingini engatwa para nera kuete idana rishetie none dona wekiana kiatira ine Igakuru tafuta edifendi makuto emaingini engatwa para nera kuete idana rishetie none dona wekiana kiatira ine Maga no minyaga tetio karigiade shera eketona nagire siogano ine we maga no minyaga tetio karigiade shera eketona nagire siogano ine wagombe maga bio kana ate kwenda kwa ketia maga bio wangombe Udeta Paris Moreji asante sana wangombe wakakamega asante lebo gini kotrapa asante sana eno kuonete Sally Queen haya hana request ile diorwe bado wakathege no kono rorera wajiroke he Mundu wakona kiruga mogiaku no eshiria hakiri negwe ihana oge maka
makata metha ya gĩteirio ũgĩtokoya nĩori mũtamwana mũndũ wa kuona kĩrũgamo gĩaku no ecirie hakiri nĩguo ihana makata metha ya gĩteirio agĩtokoya nĩori mũtamwana magamanga no menyage atĩ tiwe ũkarigia thĩ cera cera reke tuonanagire ciũngano-inĩ magamanga no menyage atĩ tiwe ũkarigia thĩ cera cera reke tuonanagire ciũngano-inĩ kwa neighbor geke gĩko ndakuhũrĩra thimũ ngũrie wĩkũ ũkahenio rĩtimũ kĩoya cuma ndũrĩrũkobio kĩndigania nyũmba nokahiũka kwa neighbor geke gĩko ndakuhũrĩra thimũ ngũrie wĩkũ ũkanjĩra rĩtimũ kĩoya cuma no magamanga no menyage atĩ tiwe ũkarigia thĩ cera cera reke tuonanagire ciũngano-inĩ magamanga no menyage atĩ tiwe ũkarigia thĩ cera cera reke tuonanagire ciũngano-inĩ karibu sana. Kugera
Tigakuga tuge sorry negothie kugera mbere city Ikuru ndwonire garuora Rose Jari thengio mũnene na ngona wĩ thĩinĩ. Ũrauga Jari ũrĩrĩ nĩ wagũire mĩcumarĩ mayao. Nispa mũgeka ũkamwe na ũgete mũndũ tamirĩka mwaũra wa ng'ombe witũ. Nyoria wandigire niĩ ndionire tarĩ ũndũ njeri Akĩnina thikũ igĩrĩ mũrata Ngĩonaga nyũmba terĩ hakwa nyonage hana kuruga njeri Ũrĩrĩ ũkĩgĩa mũcumarĩ Amwana na tauro nĩ tũthiĩ Na nĩ ngũkuĩra ithandũkũ na kĩondo Tigakuga njuge sorry nĩngũthiĩ kugĩra mbere citi Ikũrũ ndwonire garuora Eunice Mokere ndacirũka na ikũrũ. Irisi nĩtũikaranĩtie Irisi tũnamĩte mũno Na tuona nĩtwagĩte nawe Irisi tũgĩthondeka mũciĩ Nĩra tũnambe tũgeithie Ĩkũigua ta ndĩratũmici Na ngorwo nĩtwatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Ui, tata matresi ya urĩrwo gũcoka ndora na kũniĩ. Tata sijakuona. Irisi ngĩheirwo mũcara Naca nĩwe watũmũraga Ona kĩrabu nĩngĩraga Ndaingĩranagia nyũmba na ngũkũ Nĩra tũnambe tũgeithie Ĩkũigua ta ndĩratũmici Na ngorwo nĩtwatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Andũ maurĩirwo icio. Ũkũrara kũwe rĩu Saibomba. Na no ũreta wakangaroke na kũu ũrĩ. Kusha maneno. Kũu ndingĩthiĩ Watĩra we. Watuire ũnjĩtaga niĩ Na rĩngĩ ũkananagia switi No rĩrĩa ndabutirwo wĩra Ũkĩona rizoni ya kũndiga Nĩra tũnambe tũgeithie Ĩkũigua ta ndĩratũmici Ona ngorwo nĩtwatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Wa ng'ombe wa Kakamega kũu Kakamega kuo wega ta wega mũndũ kubwa. Mbere ka mwaũra. Ate bweki na mbura. Bernard Sumariga. Watuire ũnonagia niĩ Na rĩngĩ ũkananagia switi No rĩrĩa ndabutirwo wĩra Ũkĩona rizoni ya kũndiga Nĩra tũnambe tũgeithie Ĩkũigua ta ndĩratũmici Ona ngorwo nĩtwatiganire Twana tũu nĩ thakame yakwa Twana tũu nĩ thakame yakwa Joy Kampuni. Fundi Brown Newton, asante sana. Nimekuona uko ndani unasema kahawa sukari well represented 100%. Iko. Wewe wakang'ara kana kadogo.
tigũkĩrĩra ũguo. Ĩni Nĩũragia ciũria nyingĩ mwendwa wakwa, gĩkĩ gĩkĩ wameneire we mũnyendi waku, kana nĩ wendo wakĩrire ndigiri, ũkĩgĩcamba ũkĩrorenda kuonagia, ũguo ndĩreyũria ũmenye nawe ndũkeyũria, ethagia toro ũkaigua wĩrĩ ũrĩ na mĩigua biũ. ategetagwo atĩa kamũtu kau nĩ aitũ a Njũri, etagwo wa Kang'ara kana Kandogo. Nĩegũtwĩra marĩtwa make tũkĩrĩkĩrĩria, na mũhe nginya namba cia thimũ, kuonie kanini. Ngeragia mũno gũtindania na arata akwa, getha twarangie nyone kana we wariganĩra, makaya ciugo na tonye ndĩ na thĩna, na twatigana akiri ciakwa ikahaica, ũguo ndĩrethere arata na ũgetha, na gũkorwo ngamacaria thĩna yothe yũmage. Ũũ Ngeragia mũno gũtindania na arata akwa, getha twarangie nyone kana we wariganĩra, makaya ciugo na tonye ndĩ na thĩna, na twatigana akiri ciakwa ikahaica, ũguo ndĩrethere arata na ũgetha, na gũkorwo ngamacaria thĩna yothe yũmage. Tikana nayo ndĩkagia marũrũ, ndĩraigua menye nawe ndũgũkũigua biũ, ũguo ndĩnarwo menye nawe ũkaigua mere, kĩronane nĩũkonaga igana rũhĩ, wĩyũmĩrĩria Ngai no akahe wakwa, ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ nongĩ tene. Bodo wetu Smart Machari, asante Cyrus Kishman, asante Last Monica Wambo Idegio. Bodo wetu Taita Siroko, asante sana Mereka Maura Ali Motu. Bodo wetu Mosmos wa Uhuni, asante Justus Waga Kunja. Shiroka na Ikuru, Isma Mogeta, Karo Gasi, Matijo Kajaro. Bodo wetu au Jaika Padini, Elizabeth Mwangi, asante sana.
kuoneka Evani. Nyamutume mwanake atarora nĩorire, na ndakuonanire akiona ndũrĩ na biuta, akĩhikio nĩ ndaũ na magĩtherema, makĩgĩa ngano gĩtigwo ĩ mbatara, makĩgĩa ngano gĩtigwo ĩ mbatara. Ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ. Ona we sasa imama ndosigare na maũndũ maya maku. Ona tũmaĩ mwanake nĩwatũregire, ona gakuo mwanake ũkoragwo na kamwe. Ũnungaga thithino, Ũkanunga kanua, wĩkĩraga tari, ndũrĩ kĩratũ, wĩkĩraga tari, ndũrĩ kĩratũ. Ũnyuaga ngiri mwanake ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ. James wamwagithagia mũno. Dakika ni za mwisho mwisho tukimalizia. Ona tũmaĩ mwanake nĩwatũregire, ona gakuo mwanake ũkoragwo na kamwe. Ũnungaga thithino, ũkanunga kanua, wĩkĩraga tari, ndũrĩ tũratũ, wĩkĩraga tari, ndũrĩ tũratũ. Ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ. Yule pale na waigua tige obus. Anga kau kenda ki. Kana horo mwega. Mwanaka, ate hati ya kujua. Ona mũtumia mwanake tarora nĩonire, tondũ kũronire akĩona ndũrĩ na biuta. Saima. Akĩhikio nĩ ndaũ na magĩtherema, makĩgĩa ngano gĩtigwo ĩ mbatara, makĩgĩa ngano gĩtigwo ĩ mbatara. Ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50 nĩ ũrimũ. Ruth pamoja kathegio mũno kuoneka Saima thegio yule pale waigĩkĩrwo. Asante sana. Mother Maina. Karibu sana, naenda kuona wetheinie mũno rĩu andĩkia hau. Kuoneka Saima akauga ũrekererio na rwa gathenge kũmwe. Nĩguo Sally Queen ya Kenya. Wow! Huyo tema kofiti sana. Mashkaite kwa mwana wana ikulu. Waithania mũno na kũu. Abisha sana thegio mũno na kuona nĩwaingĩra mbere ka mwaũra thegio mũno. Peter Muchemi asante. Mother Maina asante sana. Kuoneka Evan asante sana. Na rĩrĩ, arũmĩrĩri matigaga magĩtia mbica cia ciana makeganithia na matiũĩ kũrera rĩ. Comeaine ithi. Pesa cia kuona nyũkwa ndaciũĩ, mũcara waku nĩ waku na hiki. Na kwĩrĩa methokeni arũme arĩa angĩ, na kayo gacainithie gĩcagi. Na kwĩrĩa methokeni arũme arĩa angĩ, na kayo gacainithie gĩcagi. Kĩrĩa othaga no kũhũra thimũ, gwĩtia mbica cia ciana ũkeganithie. Atĩ wonia ndũrĩa ũĩ gũciarata, na kĩrĩa marĩaga ndũmenyaga. Atĩ wonia ndũrĩa ũĩ gũciarata, na kĩrĩa marĩaga ndũmenyaga. Ati Peter Muchemi arauga tata don't cut people, don't cut men now. It is true. Wajazali Watu wa gũkũ. Wanataka nginya ngũkũ
ĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona kugaga thimũ cia kwĩnya cithire mteta ai waremirwo na mati baby na nĩguo warĩ ngatha ai waremirwo na mati baby na nĩguo warĩ ngatha manene kumasha wangeci manene kumusha oye wangeci kata ida rĩa mũtutho nĩ ikinyu ida rĩa mũtutho nĩ ikinyu nene kinyu twende indereva Oneza bisha zare sitaje mwana kuoneka saima buka moshabi saima kuoneka salikwini wasi jani mbele kabora wako meji wa kinye mweki yake wapewe haki yao okay yeni mada maina akana wana hako inera salikwini rwa hagenge nero roka mama doane nyedoka na tuko ewa menyage sitine kwadete mama doane yatuke na tuko ewa menyage sitine kwadete ate oyo raina no esa wabodo chwa wakangara kana bodo wetwa kadogo kau dah kadudu waju aku Ekaraina wega muda sanje sana Okay ale tuota ki ajueta makobe moja Yeni Dade bole umono mono Wito ne mwana oreko ne haha wewe kama silicho asante sana Nani akakuweka madhuri gui kamwe wako ni warosi waruta na korako Okay Daika ni za mwisho Hagefika hivi Kashokera Eko igua Katuri kuine korupio Ndiboko luta takamondo kaya nakora wangasora tuwa hau kue Atire
gũkũ. Kau no gathuri ngui gagũkinyĩria gũkũ. Tata Monica mũgithi mwĩre nĩ mũru nyumire Mũrang'a ndũkacikaĩ kĩmbu Kaĩ ũkire na ngari ĩrĩkũ? ndehirwo nĩ mũgithi Wachaneni na mimi hivi. Taina rwĩmbo rũmwe tũkĩrekereria mũndũ gwĩtwo kwa kamera. Wote kubwa twalinyora, asante sana kuoneka hapa, ni mjaji mũno Joyce Wangari, asante sana. Mama Silichu, Sally Queen. we no menya mũndũ areba ndahota gwĩka ũndũ Bado cokaga ũgathiĩ ũgeka ũguo. Ũgakorwo tigĩrĩ ũgathiĩ ũgathiũka naguo ndangĩgwa Shamara. 1, 2, 3, Shamara. Wamunyota nĩ inyotokire rĩu Ate wamunyota buroi, wamunyota ciothe no nginyicarie gwa kũnyotokera maheo kĩndũ. wamunyota inyotoke Maheo kĩndũ. rĩu no irutire roko Thengiũ mũno mũndũ wĩtwo wa Kang'ara. asante sana Thengiũ mũno nĩtwakena nĩwe. aindakena Tamere rĩtwa rĩaku ũrĩa wĩtagwo. Takamũka rĩtwa rĩu ũrĩa rĩtamũkagwo. kadogo wa Kang'ara Kang'ara ina apostrophe hari Kang'ara Kadogo wa Kang'ara. exactly Mwathi Facebook nĩ mũkũmuona. Facebook wa Kang'ara kadogo YouTube kadogo wa Kang'ara Wakĩruta wĩra mũthaka biũ. thank you Ndĩrakena rĩu nĩ ũkĩte biũ. totarajitia na be mpesa Ndũkĩambe ũreke. Ndũkũndwara kahora. Ndĩrakena nĩ ũkĩte. Ndona hĩndĩ ĩngĩ warĩ haha. Kamaka tiguo warĩ. diari Nĩ ugo ũnorete. Alafu thauti rĩ. botigana hau hakunora Atĩ nĩkĩ kĩracomorwo. ndũciarario ũguo Aya ndenda korwo ũkĩgeithia arĩa megũtũmĩte ngeithi. Ũcoke ũheane namba ya amũheane namba ndĩkariganĩre. namba no ũrĩa Maikie mbia. no wang'ombe mbire gũthiĩ offline Wa ng'ombe ona ndarĩ gũkũ. o ndarĩ kũu Mũndũ wĩ gũkũ rĩ. na Gitchman ambe athiĩ offline Acio nĩ moĩkaine mĩtugo yao. acio mathiĩ offline rĩ no Aca meheane tu tondũ wa rĩrĩ. Aya, Nĩ ũndũ wa wĩra. namba ya thimũ nĩ 0715 130 951 Sawa sawa, cokera rĩngĩ. 0715 130 951 Sawa sawa, thengiũ mũno mũndũ ũcio wa Kang'ara. Ona namba yaku nĩ yekĩrwo hau nĩ 0715 130 951. Thengiũ mũno producer witũ. asante sana Nĩtwakena mũno nĩ gwĩkĩra namba ĩyo hau. Mũndũ wĩna kĩndũ hau ũguo angĩenda kũmũikĩria nĩ ũndũ wa bĩa no mũikĩrie, nĩ ũndũ wa wĩra no mũĩtĩre wĩra. Nĩ muona nĩ gokĩte wega biũ kĩrĩti kau, na arĩa marenda kũmũcogotha no mũmũcogothe. maciraidi kũu ũguo Macogothe na kũu biũ. Niĩ reke ngwĩre haha hamwĩra umĩte to he haro ũngĩhũrwo. Nona mũndũ wĩtagwo Sally Queen ũcio nĩ egũtũhũra. Sally Queen Nĩ egũtũhũra tondũ wa rĩrĩ. Ta nĩ tũmũinĩre rwĩmbo rũu ruga atĩrĩrĩ. Watuĩkire wanjirũkĩ wĩra waku nĩ rume Jesu baba na maitũ ona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua ĩka ũrĩa ũkwenda no wĩkare ũrĩa ũkwenda ndũgakena wamenya maica nĩ maku ndũgakena wamenya maica nĩ maku Shamara tũtingĩina makĩria wa hau tũkwendaga gũkenia rĩrĩ Sally to nĩ egũtũhũra ĩni twĩtirie ũrĩ mũrũ maita maingĩ mena kuoneka thĩna nĩ atĩ twarona twareba twarĩo mani. Thengiũ mũno mũndũ ta Kadogo nĩ twakena nĩwe. Namba ĩyo ĩ hau nĩ ya Pino. Ĩyo nĩ 0715 130 951. Ĩyo namba ya wa Kang'ara. Ũngĩenda kũmũkinyĩra ũmũhe wĩra kuoneka Simon ndagũtigĩra wĩra nĩ wĩra ũrĩkũ ndagũtigĩra baĩ. kwanja kuoneka Kuoneka Simon rĩ hena wĩra wa gũtũma ndĩmwĩre ũguo to nĩ njũĩ. Ndenda ũkĩogeithanie. Sally Queen kũigua wega aiguĩte wega ma. Tũcoke tũmũhutĩrie ũrũ matu-inĩ ndĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũtungu na mũceke othe no tũgakinya igũrũ. Ũguo tũrĩ Nĩ ũguo tũhana rĩ no nginya tũgakinya kuo.
turasalimiana mundu witwo Paulo atagwo Paulo Kahuria. Amaritwa ni Paul Kahuria. Leo sani ni mwana wa mundu. Na nĩ ndĩmũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Mwendwa wa Muthoni. Rwĩ hau YouTube. Ndũnaruhutia atĩa nawe? Mũndũ ndakĩhutagia rwĩmbo rwake hanini. Nĩ akũhutio hanini ona akorwo tũtirĩ na ngita. Mwendwa wa Muthoni niĩ ndĩ mwana wa mũndũ, mũciare tawe ningĩ ngarerwo tawe, ngathiĩ cukuru ndananga gĩthoma, no ndirĩ ũhoti wa gũkĩringa ciama. Mwana wa mũndũ Kahuria ngũgĩka atĩa, gaka kairĩtu karenda ninge ciama, na thakame yakwa no terĩ ĩrĩ thĩinĩ waku kairĩtu Muthoni gũagũa. Rĩu rwĩ hau YouTube. Ũngĩthiĩ channel-inĩ yakwa nĩ ũkũrũkora. Ũraita Paulo Kahuria kana ũraita atĩa? Paul Kahuria. Paulo Kahuria. Yes, rwĩmbo nĩ Mwendwa wa Muthoni. Okay. Na ndĩna ingĩ ciĩ njĩra ona hena ingĩ ndutĩte no video yũkĩte. Nĩciũke biũ gũka biũ. Tũramwendithio mawega na nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Haya, mũndũ gũtũmĩte ngeithi. Nyambe ngeithie Kairanga Eric, Jerusha Wambui, J Nene na mafansi akwa othe muri othe geithĩkai o harĩa muri. Wĩinaga kũ? Nĩ nyinaga kũrĩa Thĩrũ Texas. Na nĩ nyinaga kũndũ gwĩtagwo Green Gate Gĩkambura. Okay, thank you. Akĩrĩra mũthako ũcio biũ. Oh yes. Hena ũndũ ũgũtigĩtie? Heana namba yaku ya thimũ nawe nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũbatara. Oh yes. 07 00 417 047. Cokera rĩngĩ. 0700 417 047. Sawa sawa, etaga mũndũ wĩtwo Paul Kahuria nĩo tuma nao mũthenya wa mũthenya mũndũ wĩtwo wa Kang'ara. Nĩ ũndũ watigia? Iyo tanakĩnjĩra atĩ nyine rwĩmbo rwaku. Ndũkĩhutie ndũgagĩke atĩ. Ndikaigue kĩrĩa. Niĩ na inyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Ndũgũ Yaka. Although twenda kũrũcokera rĩngĩ. Hutia, no ũhutie tu. Ĩna mĩaka mĩingĩ kana mĩnini ũrĩa mũkoiga, no rĩa njũĩ nĩ atĩ mwarĩ wa Kang'ara ndĩ mũkũrũ. Mĩaka ĩyo ndĩnayo ndĩna arata mĩthemba mĩingĩ, no ũmũthĩ ndanĩrĩra he ndũgũ ngwenda kũraga. Niĩ Ndũgũ Yaka ndĩmĩtigĩrĩte ta mwaki, kũrĩa mananyeria ona mĩriririe ndirikane ũrĩa mananyeria, ona ngoma mwene ndakĩnyonia, niĩ nyonaga kangona tando na kĩgunya bara. Niĩ Ndũgũ Yaka ndĩmĩtigĩrĩte ta mwaki, kũrĩa mananyeria ona ngoma mwene ndakĩngeria, kũrĩa mananyeria ona ngoma mwene ndakĩngeria, niĩ nyonaga kangona tando na kĩgunya bara. 1 2 3 Shabara. Wa Kang'ara. Yes. Nĩ ũracoka rĩngĩ o gũkũ. Hena kawĩra waruta kega kangenia mũno. Thank you. Na andũ nĩ makenio nĩ matũmĩte mawendo maingĩ gũkũ. Mawendo ii. Marauga no wa Kang'ara. Na niĩ ndamacokeria mawendo macokagio ũguo ii. Ũguo wacokia. Sawa nĩ twakena mũno. Thank you. Thank you mũno. No wathi Mũrang'a ũgeithanie mũno. Nĩngũgeithania Mũrang'a. Ni na mũgĩthimũra andũ ũhoro wa Sky Cable TV Kenya lazima biũ. Tũhunjagia na kũu. Tũkĩte gũka. Nĩguo tũmwetereire piũ. Sawa. Atĩ tata hoera namba ĩpinĩtwo hau ũguo. Nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Auma kũngĩheana. Auma kũ. Sasa Kishman, asante kuonekana Evelyn, thank you muno. Asante sana mama. Hata mimi nafurahia sana kwa support yenu. Asanteni sana. Mwirale ni na muthikiriria. Okume twajanirie na inyue haria thaa 10 ginya riu yehanda. Nĩ thinacara kai mathaa mathire. Yehanda thinacara nĩ ndakena muno to mutire mũrandekereria. Na rĩu nĩ kũrĩkire tũrarĩkĩrĩria. Tũtigĩcemanie mũthenya wa Monday o handũ haha ũguo. Tũgakorwo na inyue handũ ha mũthenya wa Monday tũtwarane wega ta wega. Hena upcoming ya hau ũwe. Namba yakwa ndũkĩrĩ nayo we. Niĩ ndiona mũndũ te namba yakwa hau. Ũhũrĩre kana ũkore social media guothe. Upcoming ĩrĩa mehithĩte kũu mahuti-inĩ nĩ moke othe. Ona inyuĩ acio ngũthi na no tũramabatara. Othe nĩ moke gũkũ. Tũine rwĩmbo tũthia rwĩmbo tũtwaranĩte wega. Kwa herini na napenda sana. Abeje. Akĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Ciru gĩa kũrĩ ciana ciakwa mũnyeni wendaga tena ndũgakĩnge tata ngũkũ